Ngucanio cia migunda ikoretwo ikiyumiria o muthenya thiku turi ica ikuhi ari ndungamano ya mugunda wa Ruaraka kaunti-ini ya Nairobi. Sasa tunataka mpaka Uhuru na Ruto. No kiroko gia gukia umuthi maabitha a borithi na batoni ya Nyanake itoyo ni hithukiire mucii wa Mirejeri wa ukuru wa miaka 76 na kumumwara nyumba yake undu uria ucungiririe family yake gutigwo itari na uikaro. Gathari mathokeria Kurigana na Njeri, mugunda uyu urene wa eka 8 ukoretwo kirehe ngucanio kuma riria muthuri wake ahurukire ari miaka 22 mihituku. Tuwe guku nikuo mucii na uhoro ucio ithuĩ wathire ri ithuĩ tutiũĩ baba nowe ũngĩũmenya hihi no agĩũkĩrire atuhe uhoro ucio wathire ucio tondu nima ithuĩ ri ithuĩ turi amaku. Njeri atigitwo atari na uikaro kuona ati gutire handu hangi ehokete kwigita heho ona thengia wa miaka yake. Ndina ciana ihaha irajita maito irajita cucu kuria iguthie ku tukuria ki. Ono thutha wa Njeri guthingata maabitha aria matabanirie giko gia kumomora uikaro wake ndanona wa kumucokeria kiuria giake na njira igwete. Na riu ingigikire atia tondu thigari kuiyurite guku riu ri nie ndiuma na hinya ingehota gwika ndakiuma nja mauma na nyondo na ivui na mabanga na ithanwa riu mambiririe kuhura gutemenga ni moritie thirikari kumateithiriria uria ingehota makiria gwika uthuthuria wigie mugunda uyu. Riu twahoya Uhuru ni maisha gani atusaidie wameboboa nyumba kama mito riu amezeeka ndio pesa kidogo. Kurigana na family ya Njeri kuma riria ithe ahagurire mugunda ucio matuire marihaga mbeca iria ciatigarire no bengire amendeirie mugunda ucio igituika ya kuharagana huku hatuhami huku handu-ini ha Kameme TV rito riakwa ni Wanjugu wa Wachira.